tariki 27 mweri wa gatatu mwaka wa 2021 murori wa television ya Kameme TV ni ciehanda tha emwe cia hwaini wa muthenya wa umuthi na ithaa riria tukoragwo tugikurehera mohoro Matuuraini tugakumenyithia maria mothe twatinda tugikumathira hari muthenya wa Jumamothi watinda ku na watinda atia ndakugeithia na ngeithi cia hwaini no mbere ya twambiriirie mutaratara uyu wothe reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Serikali imeamua kupeana dirisha ndogo kwa wale ambao watakuwa wamefungiwa ndani ama nje ya eneo hilo ambalo nimetaja, na dirisha hilo ni hadi kesho kufikia wakati wa curfew. Thirikari kuheana kanya kuri ya Kenya aria marahingiririo kaunti-ini ithano iria cirahingirwo mihaka riu makirwo mari na nginya rucio thaa 2 cia utuku gukorwo mathiete kuria mekwenda. Anyiti itemi honge-inĩ citiganĩte iria cirahutirio nĩ mĩtaratara ya kũhĩtana na COVID-19 gwĩkora hacia kĩama kĩanjĩrĩria kũmĩrutithia wĩra gũkũ aruti wĩra makĩrekererio mainũke. Mũtumia ũmwe kuma mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado gũtarĩria mĩtangĩko mĩingĩ ya kĩmũtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo mũng'etheire thutha wa gũcemania na mũtino wa barabara ũrĩa wamũtigire na wathe. Waina wa muthenya wa umuthi ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo tugukorwo tũgĩteithania na Wagaki Mwale wa Muthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko na njĩra citũ cia kwaranĩria kuma Facebook, Twitter na gwa 21182 nĩ ciahingũrĩrwo. Tukĩambĩrĩria nĩ atĩ thirikari nĩ yongereire ihinda rĩa kũhinga thabarĩ cia kũingĩra kana kuma kaunti-inĩ ithano cia Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos, Nakuru nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ muthenya wa rũciũ nĩguo kũhe mweke andũ arĩa mangĩkorwo marahingĩrĩirio thĩinĩ kana nja wa kaunti ici kũhota kwamba kuoha thabarĩ ciao. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũringana na mwaria wa thirikari ũrĩa wĩkaine ta Colonel Cyrus Oguna hingo ya gĩikaro na andĩki a mohoro muthenya wa ũmũthĩ, na kuria ningi atheretie ati uria mikana iri gathikitwo ni thirikari iguthingatithio ni getha kwambĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ. Mwauragunya no ratutariria uhoro wegie curfew na maundu macio mothe. Akenya aria magikorwo marahingĩrĩirio thĩinĩ kana nja wa kaunti cia Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Nakuru kũrũmĩrĩra kũhingwo ta njĩra ya gũthaitĩra ũtheremia makĩria wa COVID-19. Rĩu no mahihie thutha wa thirikari kuongerera ihinda rĩa andũ ta aya kuoha thabarĩ kuma kaunti ici kana gũcoka kaunti-inĩ ici gũkinyĩria hwaĩ-inĩ wa thaa 2 cia rũciũ. Kwa busara yake serikali imeamua kupeana dirisha ndogo kwa wale ambao watakuwa wamefungiwa ndani ama nje ya eneo hilo ambalo nimetaja, na dirisha hilo ni hadi kesho kufikia wakati wa curfew, ambapo kufikia Jumapili kesho kila mmoja ambaye atakuwa amefungiwa hapa ndani ama amefungiwa nje awe ameweza kusafiri kuingia ndani ama kutoka nje. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta harĩ ndũmĩrĩri yake igie kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ aranĩrĩire kaunti ici ithano ta gũkorwo igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene arĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa namba ya arĩa mararwara mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ. Noguo arakinyanĩria itua kũhinga nĩguo gũthaitĩra ũtheremia makĩria nginya kaunti-inĩ icio ingĩ. Hizi kaunti kulingana na tamko la jana ni kwamba zote ziko katika eneo moja. Kwa hivyo usafiri kutoka Nairobi hadi Kiambu haijasitishwa. Usafiri kutoka Machakos hadi Nakuru haijasitishwa. Lakini usafiri kuingia katika eneo hizo itakuwa kwa sasa hivi itakuwa imesitishwa hadi nyakati ambazo amri nyingine itakapotolewa. Arĩa maragũrĩte tigiti wa ndege kana mũgithi marĩ na nginya mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte gũkorwo macokereirie Nairobi. Rĩrĩ thabarĩ cia gũthiĩ kana kuma mabũrũri ma nanja nginya gũkũ Nairobi gũthiĩ na mbere no ithingatithie mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Kwamba yote ambaye anataka kusafiri kuja Kenya ama kutoka hapa kwenda nchi za nje ni kwamba kuna taratibu ambao utafuatwa kulingana na maagizo na maelekezo ya COVID. Kwa hivyo kwa wale ambao wanakuja hapa nchini ni kwamba lazima wawe na cheti cha kuonesha kwamba wamejipima corona na wako negative. Na cheti hicho iwe ni cheti ambacho kimepatikana masaa yasiyozidi 96
tangu wakati wa kipimo. Ona kuri uguo aria marikoragwo na mathiko kana mundu uri fataraga kwamukira urigiti Nairobi kuma kaunti-ini icio ingi ni maritikiragio kuhituka nyambo iria kugathikwo no ende makoragwo na marua ma borithi kana ndagitari kuri aria arwaru. Kwa hivyo tatizo lako ile liweze kushughulikiwa ni kwamba itabidi wewe uwe na barua kutoka kwa daktari wako, lakini pia upate barua kutoka kwa polisi ambao kituo cha polisi ambacho kiko karibu na wewe. Na wale ambao wako kwenye vizuizi vya kuzuia usafiri watakusikiliza na watakusaidia. Aria marutaga mawira maria matangirugama nao meguthie na mbere kuhuthira marua maria mahetwo ma guthie hindi ya curfew nginya makaheo mangi meru kiumia giukite. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya. Andũ aingĩ na maratukanĩirwo mũno mũthenya wa ira na ngwĩhoka riboti ĩyo nĩ ya gũthathaũrĩra wega ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri ya president ya mũthenya wa ira. Thikũ ĩmwe tu thutha wa president Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra mawatho merũ na makũhĩtana na gũtherema kwa homa ya COVID-19, rĩu marũrũ ma mawatho maya nĩ manjĩrĩirie kũhutia honge citiganĩte, na kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru ĩmwe cia honge ici ta mĩkawa nĩ cianjĩrĩirie kũrũgamia aruti wĩra gũkũ Nairobi, makiuga atĩ biacara ciao cirĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka kaimana. Mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina nĩ aranĩirie na amwe anyiti itemi na akaharĩria riboti ĩno. The sale of alcohol in restaurants and eateries in the 5 counties is prohibited until further notice. Mitaratara ĩno ĩrĩa ĩragathĩkirwo nĩ President Uhuru Kenyatta mũthenya wa ira ĩtigĩte ene mĩkawa magĩcakaya na macũngĩrĩrio nĩ gũtua matua maritũ matigĩte ngoro cia arĩa makoragwo rũhonge-inĩ rũrũ mahohetie ngoro ciao. Mobi kuma kaunti ya Naikuru ni umwe wa makiri maruti ya wĩra mĩkawa-inĩ na arĩa mahutĩtio nĩ watho ũyũ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thutha wa mũmwandĩki kũmũrũgamia wĩra hamwe na aruna ake ũmũthĩ. Twainũka mamĩciĩ ona gũtuĩka nĩ twakĩrĩhwo mbeca cia mweri ũcio tũrakĩrutire wĩra. Nĩ marĩhi kũringana na Mobi mekũmũtirithia kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu, akiuga kumania na hau ndegũkorwo na wĩki orotiga mwĩhoko wa atĩ marũrũ ma kĩng'ũki gĩkĩ nĩ megũkorwo mahũahũa na hihi acokererie wĩra-inĩ wake. No nĩ tũrehoya rais witũ angĩona after wiki igĩrĩ andũ megũkorwo makontrolĩte mũrimũ ũyũ, bosi aitũ nĩ tũĩ megũtũcokia mawĩra. Kang'ethe ũrĩa nĩwe ũrandĩkĩte Mobi hamwe na aruti a wĩra angĩ augĩte ona thengia ya gũkũrana mĩtangĩko ĩrĩa ĩng'etheire aruti ake a wĩra thutha wa kũmarũgamia wĩra ndarĩ na wĩki thutha wa rĩathani rĩa president. Nĩ haritũ ũkĩra andũ aku mainũke na ndũĩ mathi kũrĩa kĩ, no nĩ kamũcara kau kanini tũmaheire ona gatingĩkinyia ona mweri ũmwe tondũ marĩha nyũmba mahe ciana gĩa kũrĩa na meka maũndũ marĩa mangĩ mbeca icio nĩ itigĩkaga nĩ ciathira. Oro ta Mobi mwĩhoko wa ani ũrĩ harĩ kũnyihia gwa COVID-19 bũrũri-inĩ gũkũ agĩthingata Kenya kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara nĩguo kũgĩa na ũhotani haro-inĩ ĩno ya kũng'ethanĩra na COVID-19. Tũtingĩenda mĩkawa ĩno ĩkorwo atĩ tũtirĩ andũ twetereire moke nĩ tondũ andũ othe nĩ makuire. Koguo nĩ tũrahoya andũ ũrĩa president arauga social gathering cithire, gwĩthamba moko, gwĩkĩra mask, andũ mabuate. Makaya orota maya nĩmo magũmĩire rũhonge rwa irabu na wendia wa njohi. Mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa ene irabu bũrũri-inĩ Boniface Gacoka akiuga gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa ene irabu marorete kũhinga mawĩra mao kaimana. Kwĩna cost nyingĩ mũno na ndũngĩhota kũran area ta ĩno, koguo nĩ tũratara nuthu ya association nĩ kũinũka mũciĩ, acio nĩ 20,000. Twĩ tayari tũke tũikare thĩ nao tuone nĩ hatũreka nĩ hatwahĩtagia na tũcote gũcokia andũ aitũ wĩra-inĩ. Na tandũ kwĩragwo watho nĩ rũhiũ rũtemaga na mĩena yerĩ, nyũmba cia ihoero thĩinĩ wa kaunti cithano oro nacio nĩ mũrĩke kũrĩa ciũrĩtio kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine, ũndũ ũrĩa wonekete kũraraka amwe wa atongoria makanitha kaunti-inĩ ya Naikuru. I wish you have an opportunity to visit the markets in Nakuru or anywhere in Kenya.
You will be shocked, sir, how many people attend markets every day, even without masks, even without sanitizing their hands, even without social distancing. No na kuri uguo ndumiriri-ini yao kuri nyumba cia mohoro kanjo ya urumwe wa dini hari kuhitana na COVID-19 nionekete gwitikirania na watho wa president riu makiuria nyumba cia ihoero thiini wa kaunti cithano gucokereria mahunjio nenda-ini cia kiriu. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Kaunti no tukirea Nairobi ni imwe ya kaunti iria cihutitio kwoguo ithue aingi itu muthenya wa rucio tutigathie kanitha. Family citanyiheire 800 kuma mwena wa Njiro kaunti-ini ino ya Nairobi marokire gutungwo ni kimako na undi thutha wa nyumba ciao kwanjiriria kumomorwo mathaa-ini ma thaa 9 cia utuku. Umomori uria kurugamirirwo ni maofitha a borithi. Umomori uyu ukite o riria thirikari igathikite mitaratara ngurani ya kuhitana na COVID-19 hamwe nayo ari mathaa ma curfew, undu uria riu utumite miturire ya aikaria ya kurituha ona makiria. Aikaria ningi ni mataririe na ruo ruingi wigie umomori uyu makiuga ati gutirari na notithi o yothe. Umomori uyu ukite muthenya umwe tu na ni thutha wa thoko ya Uhuru mwena wa Makandara nayo kumomorwo na gutiga aingi a onjoria magietha njira ingi cia kwiyethera. Kubomoa. Sisi tuko na watoto wamelala. Hatujui saa hii watoto wataenda wapi. Sisi hatujui tuamke tuende kufanya kazi wapi, juu tunafanya kazi hapa. Sasa wakibomoa, tunasikia hizo fununu zimetoka huko kwa serikali. Sasa serikali yenyewe wanatulinda ama wanalinda kina nani? I live here in Njiro and I've been here since 1992. This is where we've grown with most of us here. And we have struggled out of very meager salary or incomes to put out structures. But what is surprising to us today, that the government that we elected must, without any masses, with a lot of discrimination, they have come, especially when we have a lockdown, and they have decided to just pull down our structures. Tungeomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hii kitu inaendelea hapa and curfew time si mzuri. Tractor inakuja saa 9 usiku, inabomolewa, watoto wako kwa nyumba. Hii si kitu mzuri. Mwingine mama mzee 83 years old ana faint juu ya kubomolewa. Then elected leaders like MCAs hawako hapa, alafu unasikia mtu anataka tumpatie 5 tena. Matingatinga zimeingia katika site na zinabomoa vitu za watu. Na zinabomoa vitu za watu bila any court order. Wakati tulikuwa tumeenda huko tupe maofisa hizo makotoda zetu, tulifukuzwa. Kwani sisi tuko Kenya gani? Na serikali gani ile ambayo ile inaweza kusaidia sisi kama si serikali ya Uhuru Kenyatta? Ni maroro ma honjorio rondo mwena aikari kuma kuria mwena wa Njiro. Mwiroro wa Kameme TV no uranyandikira kuria kwa Facebook, Twitter rondo mwena gwa 21182 onjire wikendi ino we mwena uriku kana we ni uthire gicagi hihi. Twambe twikirio ro hanini turacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinikirira irainikirira no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biu, ngari cia ukui wa muingi, mae, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofici cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi. 50 by 100 ni 300 na ciena ready titles na no urihe na installment. Kuona broti ni muthenya gutari marihi. Macerere Ruiru Gituamba Plaza, gorofa ya 3 L20, kurigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow.
mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811 *502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811 *502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo yawe rundigite mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona marĩhage o kahora kahora mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo polepole rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ ploti-inĩ yaku mũgũnda-inĩ thukuru-inĩ factory-inĩ mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urehage kahora kahora nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151 Jaji ni atatu twaigua nikiwoka gwika woka gutha komende tutheka kana utheke naru akobangite guthekia andu wibange uke tutheki oka wendo imuge koyo geragaka matuine gutire ngongoni cia kuria mutheni mwene kiheo ni umwe nake mutabania ari gukinya mwene wa Kameme TV wow mugithi ni wakũrire Kiambu County egekani nao makĩiyũra makũmbĩ amwe nĩ marĩkĩtie gũcuka no ũratigara Kiambu County Kiengei Live Auditions finally nĩ kiumia gĩkĩ kwambĩrĩria thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ Kameme TV cemania na Judge Kihoto Judge wa Mĩtĩ Teacher Gathambo Kiambu County no ũgũtigara microphone-inĩ Murang'a County mwĩharĩrie tũkĩte kwanyu Kiengei Live mashinani mutabania nĩ mũthee Kiengei guka wa Nairobi Kiengei Live na Kameme TV niwe tũgĩrĩte Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ maya nĩ mohoro ma Kameme TV Thegio nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Jumamothi Suzi Mwaura ũrauga atĩ borithi manyite andũ no matikae kuna watho wa kuoya mahaki hingo ĩrĩa andũ marathiĩ kana kũhũthĩra mĩgĩko Thegio Joyce wa Sunrise Kĩganjo kũrĩa Thĩka wakiuga mwĩ mĩtambo-inĩ wega mũno makĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ mũtigũthiĩ gĩcagi Aya tuthiĩ na mbere na no uthiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra tuthiĩ na mbere na mohoro maitũ arĩmi a macani kuma kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu nĩ matetete makiuga atĩ mogarũrũku marĩa maratabanio thĩinĩ wa rũhonge rwa macani matiratwarithio na njĩra ya waragania na maya gũcũngĩrĩria gũthingitha kwa rũhonge rũrũ matukũ-inĩ magoka kũringana na arĩmi aya maugĩte atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora kerĩ ũhoro wĩgiĩ ithurano iria cirathiĩ na mbere cigĩtabanagio thĩinĩ wa ithĩ citiganĩte makiuga atĩ kweheria arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra ithĩ icio marĩ othe na gũthingithia ũtongoria wa ũrĩmi ũyũ ithĩ citiganĩte nĩ cikoretwo cigĩthiĩ na mbere na gũtabania ithurano kũndũ gũtiganĩte ona gũtuĩka nĩ kuonekanĩte gũkorwo na ngucanio gatagatĩ ga thirikari rũhonge rwa ũramati wa macani KTDA igũrũ rĩgiĩ mawatho merũ election tũngĩtuĩka tũkũruta directors othe aitũ nĩ tũkwaga director ũngĩonereria yangĩ njĩra tũmarutaga na rotation ya 2 years nĩgetha tukagĩa na change etegũthũkia factory but right now the government ikaingĩrĩra ikagiria amwe marũgame makamanyita court order arĩa angĩ
magathi elections mari directors mutiga factory ina director ero tutirariragira change just for the sake of change. Turariragira change for the better. Riu ri tukenda kuga atiriri ithurano ni ithondekwo ciekwo na mutaratara uria wagiriire. Okorwo he mundu urari macani-ini tukwenda kweheria tumweherie rightly na turiplace uria turona ungituteithia. No riu ri andu atwameheria ri na tutinerwo uyu ekire ona. This sector ni sector imwe iteithagia andu aingi muno thiini wa bururi witu wa Kenya, na tungicoka tu politicize uhoro wa macani, tu politicize tari politics iraingira, tondu toguo riu thirikari irathie kahana tari kung'ang'ana na KTDA iria ikoretwo miaka iyo ikimanage tea factories, no tuone thina. Pyrethrum ni yaguire, kahua ni kaguire, cotton ni yaguire, all other industries gutire irutaga wira Kenya tiga industry ya macani iyo niyo irutaga wira Kenya. Ningi ona thirikari yakwa ikindeithia korwo irathie keheria magoti maria igirire mundu wa macani, ingirona thirikari yakwa ikindeithia korwo ni raruta korwo ndiraigua ni rutite bilioni cigana ona cia guthi ku market cai wakwa. Tumurike riboti itu ya oro muthenya. Na andu angi 1,152 nimekiritwo mukonde gukorwo marwarite murimu wa COVID-19 na gukinyiria ithabu ria riothe marwarite 1,129 magana 330 guku bururi-ini. Ndumiriria rierekereirio ni ministry ya ugima wa mwiri yonanitie ningi andu 6 nimakuite kumana na murimu uyu wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 mahitukite. Gukinyiria ithabu ria riothe makuite 2,104 guku bururi-ini. Nayo namba ya aria mari wadi-ini ya ICU ni arwaru 128 guku 85 makihuthira mashini cia kuhuhia riera. Tina mbere na gwithamba muno makiria tondu king'uki giki gitire na tha kwanja ihinda riri uguo. Gukirete ihoru kuria itura-ini ria Mwiruti thiini wa kaunti ya Laikipia. One thutha wa mundurume umwe uria ni wa ukuru wa miaka 40 kwirikana ati ni aroragire ithe muciari na gucoka guthika mwiri wake thutha wa nyumba. Andre Maina uria ni wa ukuru wa miaka 66 arakoretwo atekumenyeka kuria ari kwa ihinda ini ria ciumia igire, na ningi araikaraga na murio wake uria urakoretwo akiurio kuria ari no akaga kuheana uhoro mukinyaneru, na uguo araikio ngono agikuirwo niwe wikite giko kiu. Cifu wa itura riri Patrick Mahinda augite ati ona thengia wa Maina kura thengia wa Maina kura murio wake ndahurire riboti yo yothe, na uguo gucongeriria gwikuirwo aya gukorwo niwe wekire uguo. Lakini kijana kuna time alikuwa amechukua buzi za baba yake, na hiyo tukasoti kama virijolda, nikashindwa nikawatuma kwa chief na wakasoti, na nikakuta baba yake wakaniambia hiyo yote walisoti, lakini kijana yake ndiye alikuwa amechukua hizo buzi. Ilijulikana kuna dada mmoja wao wa huyo kijana alikuja kwa boma, akanotice ya kwamba kuna shimo ambayo huwa wanatupa takataka na lilikuwa limerudishwa mchanga. So ndipo aliambia maafisa pale na wakakuja hapo nyumbani na kufukua, ndipo walipata mwili. Mimi ningewaambia vijana ya kwamba mtu akishafika kutoka miaka 20 na kitu, wewe enda ukatafute mali yako, wachana na mali ya baba yako, kwa sababu hata baba yako yeye hiyo mali ametafuta na kufanya kazi. So mtu atilie bidii kwa kazi yake, aache kutegemea cha baba yake ama cha mzazi. Wameweza kupata mwili wa huyo mzee ambaye ilikuwa imesemekana amepotea, ukiwa umefungwa kwa blanketi na akiwa of course ameuawa, na inaonekana imekaa kwa muda wa zaidi. Aya, jithe thina wa meciria ni muingi muno matuko-ini maya.
Kihĩtahĩtano kĩa haũrũ no kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ceceni ciothe cia kambuni ĩno ya Media Max, na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ahotani 5 nĩ matugirwo na bikibiki mũthemba wa TVS, friji, mariko na TV. Ahotani aya nĩ hamwe na Peter Gĩtaũ Ngũgĩ ũrĩa wĩhotanĩire bikibiki mũthemba wa TVS, rĩrĩ nake Joyfrey Gĩcũhĩ, Robert Njũgũna, Mase wa Gĩci na Simon Mũrĩgĩ mehotanĩire friji, riko, thimũ amwe na TV. Mũtaratara-inĩ ũcio kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere, ahotani angĩ magĩtanywo gũkorwo makĩanĩrĩrwo Jumamothi kiumia gĩũkĩte. Bidders auction area nene muno yoikaine ta haulu ta umuthuri ta we mwega muthe ndi mwega muno witagwo Simon Kamau kuma ku wa Gatanga Murang'a County riu urugamite haha na indo ciakwa nĩ irĩkũ na irĩkũ na irĩkũ ciakwa nĩ fridge na oven fridge nĩ weno oven na TV iria njingĩrĩte thĩinĩ wa haulu ngegũrĩra na bei ya thĩ. Jambo safi kwa muno njĩtagwo Joyfrey Gĩcũhĩ kuma ku kuma Ndaragwa riu ona we rũgano rwaku ruhana ũguo ruhana ta wĩna kĩ ndĩna fridge na oven na thimũ na thimũ ĩmwe kwa ĩmwe nginya haha hangĩ kwagĩrire my brother rĩu rĩ wĩna mũtambo rĩu niĩ ndĩna gĩcicio haha ndigũcoka kuona nuthu rĩu ndĩkuona wĩ mũgĩ rĩu rĩnyonaga ndĩ furu tani ũranyonaga rĩu ndĩ kanuthu ũrona ka TV ga size cigana rĩu nĩ kararĩ kanini mũno kaigana gwetatu karĩa kanini ngũceke na ikũmi na ka 14 karĩa gegĩkonyo na thutha na thutha rĩu nĩ wĩharĩirie harĩa ũgũthiĩ kũiga rĩu ndĩharĩirie tondũ ona maandũ matũrajũragia tũige TV nene rĩ ndĩramweke tũigire thoko-inĩ ya Harũ nĩ tũkwĩgwatĩra rĩu ndĩrugaga haha ndĩrugagĩra ngima, ngaruga tũnyeni, tũnyama na karia haha na ndũrĩ ũrariganĩrwo no na kario handũ harĩkũ harĩa mũico ũguo congratulations na Ngai akũrathime reke thiĩ mwena ũyũ ũngĩ nginya he mũndũ wa kũrurumia my brother we woigire ũkwenda nduthi niĩ ndaugire ngwenda nduthi hatarĩ ũndũ ũngĩ ĩĩ na ngĩgeria bidi ĩrĩkũ ngĩgeria bidi ya 868 na rĩthiti yaku nĩ ngwenda ũmonie rĩthiti yakwa nĩ weyo bid yao nĩ weno 868 etagwo Peter G Ngũgĩ niwe mwene nduthi mũthemba wa TVS neno nĩ new shape nĩ ũhoro wa ma rekega biũ nĩ ũkũruta wĩra ũrĩkũ neno nduthi ĩno he mwanake wĩ kũrĩa macinani macinani nĩkũ haha rari na ndarĩ na kawĩra akoragwo nako waku ehiti wakwa my cousin ndamwĩrĩire rĩu gĩkĩmwe nĩanjĩrĩire ndamwĩrĩire nĩndĩmũgũrĩra nduthi last year no gũtiakĩhotekire rĩu mwaka ũyũ ndamwĩrĩte gũtikĩria mweri wena itamwetheire gatuthi ũguo nĩguo kũhana mũthenya wa Saturday ndĩ haha nja ngĩheana pickup mũthemba wa Toyota Hilux no ririkane kwĩna nyũmba tũcemanie mũthenya wa Saturday tũmere haũlũ iko chonjo Aya, nawe no ũkorwo ũkĩhotanĩra gĩũthi kĩu gĩthiaga na mbere kambuni-inĩ ciothe cia Media Max kana ceceni ciothe cia kambuni ĩno ya Media Max. Mũrĩro wa Kameme TV njĩtĩkĩrie tũkinyie hau mohoro matũra-inĩ no nĩ ngũkorwo ngĩcokereria thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro harĩa tũgũka na macio na mangĩ maingĩ. Koguo thiĩ na mbere na gũkenerera wĩroreri wa television ya Kameme TV. Thaa ici nĩ njũĩ andũ othe me mũciĩ. Koguo tũcemanie thaa 3. Njĩtagwo Gĩcimũ na tuma na wagaki na nowe tũgũkorwo nake.